Thabari ya gũtuithania gũtetio kwa maumĩrĩra ma kĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president igoti-inĩ itũgĩru nĩ kinyĩte mũthia thutha wa gĩikaro kĩa acirithania mũgwanja gũcira maũndũ marĩa maratemanĩtio igoti-inĩ rĩrĩ, mamwe mamo arĩ gũtua kana gũtĩrio gwa kĩthurano gĩa kaunti ya Kakamega, Mombatha na icigo inya cia ũmbunge gwekirwo nĩguo kũimithia kura mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake, which in our view could have been avoided and the members and staff of IEBC been more diligent when they went to inspect the templates in Athens, Greece, where the printing of ballot papers was undertaken. Igoti riugĩte thutha wa kũthũrima mateta igũrũ rĩa gũtĩrio kwa ithurano icio icigo-inĩ ici, acirithania nĩ matĩanĩirie iteta rĩu makiuga gũtirĩ wĩira wonanĩtie atĩ kura cia icigo icio nĩ ingĩacenjirie maumĩrĩra ma kĩthurano gĩa president. In our considered view, there was no evidence of a man in the middle server configured to the IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the arranged conspiracy to stage the transmission process. Igoti itũgĩru rĩgĩtetera commission ya IEBC riugĩte noyo yarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũhingũra mathandũkũ ma wĩikia wa kura na kuona nĩ mekire ũguo mbere ya maitho ma mũingĩ kĩthurano gĩatabanirio na ũtheri na waragania. We are therefore satisfied that on the basis of the foregoing provision, the third respondent and the requisite power to postpone election in the constituencies, counties and wards in question. Kĩũria-inĩ gĩa kana maumĩrĩra ma bomu 34A kuma ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura nĩ ciaringanaga na maumĩrĩra ma mũtambo wa IEBC mwena wa Bomas, igoti riugĩte ũthũrimi wao wonanĩtie bomu ici cierĩ nĩ ciaringanĩte. It was contended that in any event, IEBC used the original physical forms 34A to tally, verify and declare the presidential election results. Gũkĩrĩ ũguo igoti nĩ rĩreganĩte na mendekithia ma gũtianĩria ũhotani wa president mũthure William Ruto, gũkĩrĩkana nĩ kwarĩ na ũthogothi wa mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkaga kuoya mbica ya Kimskit. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.